sioweza kuelezea. Yes, ni kule maundu mamwe Ngai angigwikira in this life. Yes. And you got no words. If you, by the way, nginya ukarigagwo, how did I get there? Yes. Nilifika pale namna gani? Yes. Na sikuona nikitembea. That was you, God. Yes. Kwa sababu mimi sikuona nikitembea. Yes. Lakini nishafika pale. Uko igwa. Niwekete magagania ndingehota gwika atia. Gutariria. No riu thina witu ni tuikoragwo na problem imwe. Ya gukwe ya ngumo no go cio cio ithuĩ tũkoya. Kere gũkĩra tene na kwĩrutanĩria. Gũkĩra tene kwĩrutanĩria mũno nĩ kũmenya mũno nĩ gũcora mũno. No kĩigua mũndũ orio. Akorio rĩu rĩ wakinyire haha atĩa. Yes. Ũkaigua akiuga mbere nene nĩ discipline. Yes. Discipline ya bata mũno makĩria. Wa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga the support system. Yes. Ĩrĩa koretwo iho my wife ona ciana ciakwa. Yes. They have been very supportive. Yes. And the other thing nĩ atĩ nĩ hakĩendaga ũhoro ũcio wa gũkĩra tene. Tondũ wĩra ũyũ ndwendaga mũndũ ũreka atĩa ũrakoma ũramaĩrĩria. Nĩ hendaga mũndũ gũkĩra rũcinĩ tene. And on top of that nĩ hendaga wĩra ũyũ nĩ wendaga mũndũ ningĩ gũikara akĩarangagia na andũ. Mũndũ ũrathoma ũgaikara ũgĩthomaga. Na ona kũngĩhotekeka nĩ hendaga ũgaikara ũkiumaumaga na nja nĩgetha ũkamenya trends. The latest trends. Ukamenya the latest trends. No hotete ku maintain what are the challenges? Challenges iria koragwo iho nene thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ magoti. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo yarĩrio. Nĩ kwenda ĩrore handũ hau. Nĩ kwenda ĩrore mwena ũcio tondũ magoti nĩ tũhinyĩrĩirie mũno na magoti. Yes. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na tũrĩa nĩme mũndũ gũkwarĩria akwarĩria na thauti njega mũno no geciria mũndũ ũcio nĩ mbaya. Wagĩcoka agĩkora atĩ ndanakĩgũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga makerorera makahutahutia magacoka makauma magathiĩ. Icio challenges iria nene. Kwĩnona atirĩ handũ arauga nĩ Ngai atirĩ gũkĩra tene na discipline na discipline atirĩ handũ wĩra wothe atĩ wĩra ũyũ ta mawĩra marĩa mangĩ mothe nĩ mendete. Ndũrĩ waigua andũ acio makĩhonja namba nene. Yes. Ũkũrio how have you been able to maintain? Okay. Yes, how have you been able to maintain your business? We have seen other people makigeria biashara rĩngĩ ikarema. How have you been able to maintain? First and foremost wĩra ũyũ nĩ wendaga discipline ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya hali ya juu. Ta rĩu reke njuge niĩ gwakinya nĩ gũkĩra wĩra ũyũ nĩ ũbataraga mũndũ ũrokĩra tene tondũ kĩndũ mathaa 8 kana 9:30 nĩguo ngoragwo ngiuma mũciĩ nĩgetha ndigĩrĩre tathathi honje tito acaiwa marigiti tarĩu etoro ũmũri mĩaka 20 otete kwendia cai marigiti nĩ gũkĩra tene na ngakomaga tene na gũka challenge ĩrĩa nene especially nĩ gũkoma tene tondũ niĩ kiuge kinye 1:30 ngoragwo toro na 7 cia ũtukũ ngakorwo ndĩ bathi-inĩ ngĩcoka taũni tuoyaga ngumo mũno ciothe gwĩka atĩ kaugoca kauga atĩ gũikara ũgĩtraveraga na gũthoma mũno ũikare ũgĩthomaga mũno nĩgetha wone the latest trends in this business na ũkamenya indo iria njerũ irauma. Ũkamũria breakthrough yaku. Breakthrough yakwa nĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kũrĩa China na ngĩcemania na Yong Lee. Yes. Yong Lee nĩ businessman ũkoragwo kũu na hau nĩho ndathomire some few things ciĩgemainie na biacara ĩno. Wa mbere nĩ ndamenyire atĩ to nginya ũhũthĩre indo nditũ gũthondeka indo ici. No ũhũthĩre kĩna na customer aku nĩ egũkena. Reke njuge nĩ njokete China maita mangĩ ta mana o tũgĩcemanagia nake na ngakorwo no arathiĩ cenjetie maũndũ na rĩu thabarĩ ĩrĩa ngĩbangĩte ya gũthiĩ America nĩ tondũ ona nĩ marahingũrire nduka nene mũno kũu America nĩgetha ngone
ngone nĩ atĩa rĩu tondũ market ya China na market ya America nĩ different mũno na ngecirwo ngĩnyithania rĩu market icio cierĩ no ciĩke wega mũno thĩinĩ wa Africa. What is your dream maybe the next nĩ kũhingũra moro kũrĩa Naikuru, hingũre moro ĩngĩ bypass na hingũre moro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ta rĩu nĩ tuge customer kũndũ ta Nyĩrĩ na no igua rĩu kĩoneki gĩaku nĩ gũkĩhingũra moro, ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ customer acio me Nyĩrĩ nĩ marakinyĩrwo nĩ product ciaku? Nĩ tũrĩ na ngari twĩna Ngai nĩ ekaga magegania. Yes. Ona no athiĩte na mbere na gwĩka magegania. No unfortunately arĩkia gũgũkinyia na ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga handũ onawe ũkoria kĩũria atĩ ndakinyirie atĩa haha na ndionire ngĩkinyũkia. You are getting it? Yes. Koguo hau nĩho twĩkaga surprised. No kĩra Ngai nĩma nĩ wĩkĩte kĩ magegania itangĩhota gwĩka atĩa gũtarĩria because we onawe you are not woven into the story. Yes. Tondũ tita warĩho no nĩ ũkoraga hĩndĩ twatuĩka nĩ twagacĩra rĩ na twatuĩka maũndũ maitũ nĩ marathiĩ wega rĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere ngumo na ũgoci tũgecokereria tondũ reke njuge ngumo na ũgoci ona moigaga atĩ irogũcokeria gũtirĩ kũndũ ikoragwo ithiĩte ciake ciothe ũtirĩ kũndũ ikoragwo ithiĩte ti ngumo na ũgoci irogũcokeria cio arĩ onacio ona mũngĩaga kũmũgoca no aragocwo nĩ nyamũ no arainĩrwo nĩ nyoni no ararahwo nĩ mĩrũthi ya gĩthaka no ararahwo nĩ mĩtĩ ya werũ-inĩ kana ya mĩtitũ no ararahwo gũtirĩ kũndũ ngumo na ũgoci ikoragwo ithiĩte. It's only you ciagwo imucokerere tondu inyuĩ nĩ mwĩũĩ nĩ mũnajijua nĩ mwagaga kũmũcokeria ngatho nĩ mwagaga kũmwĩra nĩ wĩkĩte wega nĩ mwagaga kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ hinya waku ũtũmĩte tũkinye haha we nĩwe ũtũmenyereire we nĩwe ũtũkĩrĩtie we nĩwe ũtũgitĩire nĩ twagaga kũmwĩra ũguo ũgatuĩkaga atĩ ũguo aigua ndakwĩra maũndũ mothe ũkĩbanga ona ndũrĩ handũ bangagwo ona ũkĩaria atũkuga atĩ Ngai andeithia aca rũciũ rĩ you see the plans that we nacio there is no God in those plans. No. Especially now when you are better off. Ni ho inukaga we mucerere inukaga mucerere ndũngĩririkana kwana kũmũcokeria ngatho ũgacoka ũgokĩra tene nĩgetha ningĩ ũthiĩ mĩhang'o tene ndũrĩ na time yake rĩu ũgakĩoera tũmaũndũ tũrĩkũ tũu tuothe aikoigua kũria ng'ania tũrako kaigua ng'ania nĩ athirire andũ raigua ũguo andũ aingĩ mũno yathirire mũndũ ũcio athirire ona tũracemanĩtie nake kau gĩkiuga nĩwe ndũngĩmũmenya ndĩona ndũngĩmũmenya atĩ atairwo ngari ciake atigĩirio ngari ĩmwe wanyita ĩgo arĩ na fleet. Yes. It happens by the way. Aya tukiuge atĩ ithuĩ no tugire nĩ akĩte magegania ngũmona ũgocire mũcokerere itimucokerere tũkũndũ ikoragwo ithiĩte nĩ ciake ngũmona ũgocire ciake yo ti ndũngiga irwo mũcokere kaci gũthiĩte kũ icio twĩgwatagĩra nĩguo icio nĩ ira mwĩgwatagĩra ithuĩ ndĩcokĩoneke mũcoke tondũ nĩ ciake kĩrũkĩra mũcokera nĩ ciake enacio tondũ rĩu rĩ you are creation na githĩ tiguo yake yani na a creation kana let me tell you even when you bought your car you built your home wekire ũrĩa ũkwenda na mũciĩ ũcio ona ũmũthĩ ũyũ no kira rũciũ uge ona ndũrawenda nĩ ũmomore nĩ ũmomore wake nyũmba ya ndoro hau mũndũ ũngĩnjũria ũtirĩ the same with God. Yes. No akwambararie coke ciria kũrekie na akũige thĩ there is no question nobody tondũ wa rĩrĩ you are his creation and he is the creator. Yes. Nĩtiguo no ta mwene gũkũ ona angĩkĩhũra thimũ auga tuume no gĩtinda kĩũria ndikwara kũigua mũndũ kũu rĩu kinya Mũthoni angĩthiĩra hau nauga mũhorie angĩthiĩra hau kinya Mũthoni na Mũthoni ndaima na ũru tondũ nĩ mwene. Yes. So these things are there, these things can happen. So the most unfortunate thing ni hawe gwada kwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twĩcokagĩria ngatho koja njamba ici nini ciugaga nĩ cia forex
Acioli. Atinge muririkana. Aza. Marigo wane ke moto egusora. Ya tutaithie. Andå ndarä Friday twagitigana. Yes. And there was somewhere I was invited. And rä ndakinyire ngikora ona event yo nä hä ndä renda gå kä ambä rä ria tondå yakäambagä ria mathaa ma thaa ithano cia å tukå. Na the beauty nä atä nä gwakä rirwo gå kä hoithio gwakä rä må ciä kwa må ndå na mutumia umwe agikirwe ketea ahoithie akihoithie kwanja mahoya mega muno mega muno no ndimenyaga thina ukoragwo kuna andu o hindi no toiga ginya the grace ningigwa mugambo ngeni kwa umana na kugu ona guo kithie na mbere na kwa somebody else. Tell me how much young guy. No, that is a habit that used to happen some time back. And I know we. Ne mwene ne mundu ucio atongoragia uyu wa hamwe na macio mwathani ona waigete ng'andi atongoria ora wakiri na kamero yes MC ni akira ucio ahoithage ihinda ria mahoya nä rä athira nä å kuga na we orahoya ndågwa pointetwo hoithie ukaigua mahoya kaä matuä kire Iga na ndiakuira mcio asa he did his work. Yes, he did his work. No, atirere have appointed muthoni muthoni tuhoithie nditiguo yes kana tware mbere ya Ngai na mahoya tutware netikira nditiguo na kiambirire ke itoino mothi maitu tuhoe agitana na hoithio ra kwagirire wanyita yes hare ru hakiugagwo the grace ri tukigwa mugambo ungi hamwe na macio mwathani wanyita ngigwa mziga itondo no maita maingi kwa hoyo kwa the grace anageaga na moment of silence what next no that was good yes to me tondu riu andu nao ri andu nao ni metuire makoo mahana mafarisai yes andu makoo mahana mafarisai ati mahoya mangihoithio na we akotwe wahoithia nduiganire nduraigwa wiganire nduigane na wihithite na hau uguo ukarigagwo warega kwa pointwo niki nigetha wonanie prowess yaku ya gwitana ya mahoya ugitaga Ngai na maritwa maria mothe etagwo namo ndanagweta nici ucio na ndanagweta raba riu ni urenda riu utonye riu nigetha uteterithie maritwa macio ano ni andu matinagena no orandide MC ri ukumwira no rugamie ni ngurugamia you see uhetwo wira wa MC ukoragwo the master of the ceremony no riu master of the ceremony ndui no gwitana muretana no gwitana mwetana na wauga atiriri practice yakwa Ngai ura mugaikara mukihoya na kana mirere utire wira ungi kou ohinga like ura discredit mahoya ma mundu uri ungi kumaruta hinya kumagithia kiene it used to happen ukaiguaga tigari ukure kwera ni mahoya ma muingiri ni gwatiganire kana makirindi mahoya makirindi no maya mangete ni twathie kundu ati hena event kwarongania tuhoithie te waigwa mauga amen na mauga the grace ukaigwa mundu ngiuga tukithia na mbere na mahoya ugaga hamwe na macio mwathani no twakanyarire-ini ciaku mwathani twenyihitie ta thanda ya karatari ya ndengu mwathani tugigwita ithue ciana ciaku hehenje ku ngoro tutiuĩ kuingira ona kana kuma Ngai igwatiri no ria atuhoithia wega urenda gwika ati ungi no even Christ had talked about that yes Christ ni aritio horo ucio
nä arä tie na akauga atä rä rä ona mbere o tumå kanua rä our Father God knows what is this that you are asking for. Nwanyita. Ni oyo no tatumurite kanua. Ni ariti akari horo andu acio. Kwaje ndu kwe andu me mahoya uriga guthi nao niki. Ndege kiambia kumbuka. Muiguaga ni atuikania yakinya o Uganda. Atari ararikia. Makinya kahora ndagika 5. Nginya kaiguria maitho korora no. Agira kwanza ngikoro na event ya muzie. Akawara ciana cia muzie ucio ciothe. Autia wairimu, akaria wairimu. Niwe kuria akoragwo bothania ko kuria mambatha. Ndwana igua ndeto ile ciumaga mwena wa mambatha mwothe. Ndikuwa ndeto igua ni kuri njini. Ndukanareke matongane nacio. Muhumbagire na thakame ya gaturume Ngai. Nitwe kwe maĩ maingĩ kuiria ri ku mwathani. Nitwe andu mana kwira kuu. We mziga kundu twari ngesa mutumia akirwa hoithie akihoithia erwa ahoere irio erwa ahoere irio ri na ni akuhoera ambiririe riu na mucii agioka ugwa thiete agioka bururi ndari arahoera irio ngwiciya MC ona mahoya macio mani na ndagika 3 ri agioka merwa akiwa o agithiaga na mbere na kuhoya andu ni mambiririe kuoya thani na mubangira ini wega hena isaviro 3 hena station 3 haria harasaviro irio ni kuri andu meka undu kau na Kristo ni arĩtie ũhoro ũcio I think ona ngwĩci ona kana turore Odresi hado hau nindo tarora riri tarora mathaa 6 hau ugu kindu Matthew 6 I think it is around there mathaa 6 nigetha riri ona ugithie kuhoithia ri no itwika ati guku gatagati-ini no ingirira mahoya na muthoni ukwiritwo ahoithie ri wacoka hamwe na macio mwathani tiga tathoma hau mathaa 6 tarora hau uguo we urore kana andu hariti horo wa kiria 6 yambitie na ki wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo nio hau hariti horo wa riri hau haragi horo wa karangu acio ni akarangu a Pastor Ben nio maadressagwo hau ha mbere aya hena na hindi iria mukuhoya thank you na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga tondu cio ni ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomaino-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu ngumwira atiri nama ati ni irikitie kugwata mucara wao ni marikitie kugwata mucara wao no hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho na ningi mukihoya ri tigai kuhuhutaga ata uria andu aria a nduriri mekaga ni gukorwo o megeragiria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno urahoya nginya ukahuhutika ukahwera nginya mu 7 wathani ni aracorirwo tutige gwika atia Ngai ni mwekera ithanduku kare wararuta mola kwa mone mahithe Ngai umahithe kumana mundu ucio kuhuteka thia kuraihia ndeto cia muhutiko ni uroraiire ndwe kwe andu mahoya nginya ukaigua ni athireirwo akambia gwicokera na nikio mahoya mendaga githungu githungu gitikohona maundu maingi ona ndungihota ndungicokera muno githungu ugwicokera wicokere ki na nginya ciugo ibone harega na nduigua nginya ona irio ihoyagirwo na githungu uthire horo cio munene ira andu atiriri ni tukuhoithia no gutuhoera rekei atuhore na rũthiomi rwa githungu oguo tu ukaigua magakira kania ndugitore okay, well, let's bow our heads and pray for food. Thank you, God, for the provision of food.
for this that you have given us, oh dear God. Remember those who doesn't have something. Those who do not have. And those who may have, and they are not in a position to eat. Yes. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Atumia marala ini mwelo yo. Mera mauthia na Gikuyu. Oigua ekira nginya thimo. Kai ugaca ngai gatiga kwa gugithinjwo. Pao ya ini. Yes. No tie ku interject. Ile ni hoyo. Gweka ati gukihoya. There are people who want to show that there is progress. Yes, ate o matitondo iraga makihoya. Tio ni mwe kuhoya. No ni urerwa atiriri ona thi haria hitho-ini. Wanyita. Yes. Na ninge mbere otumurite kanua ri. Thoguo cio ri iguru ri. Ona ni aramenya kiria ubataire. Tia kuhaicia mahoya muno. Yes. Na nikio naigua MC ni gukurugamia. No apology tondu riu the point you mahoro akurugamio. Yes. Na ma MC maitu mwitikira kuruta wira ucio. Waigua mundu ni akiririe muno mahoya ni ambiririe kuhoera umuririe ahoera irio. Ahoera arwaru. Ambiririe kuhoera nginya arwaru aria me thibitari. Ahoera andu aria kuria kurahia kuria America. Murwaru raguo kuhoera no murwaru uri utararia. So no muhoere. Yes. Teka yokera ukiririkane acio muthamaki ngai mangikorwo mena cio na matire na hinya wa kuria. Yacio no maririkane. Aku aria maunikite maguru na maunikite ni nduthi. Na miakire yakana cina mecie kuria America. Kuria America. Na wiru hoere irio. Contain yourself. Yes. He context yo horo ucio weru. No tiga riri mahoya merwo ni imenire. Na matiuma makirindiri. Wakamoni tiga wana ucio. Wakugate hamwe na macio mwathani tiranagu oringi mwathani na mwamba raigwe kana guku thutha mutiramenya wega ndu ona andu tondu mwarikia gwikiuga the grace na mugaimeni na mwokiria mitweri moigwa ningi o tugithiaga na mbere na mahoya mukehugura turi ho-ini ucio wa mahoya ukehugura ukona andu othe ni mehugura ukona no reke ngai na miothi no ucio ningi huyo ni nani tena? Mnaangalia ni nani? Yes. Acha ikue hiyo. Acha ikue hiyo. Kwa hiyo ndakwira no ngithoma riu ngukwiraga hau mbere hau hambere ri. Hau mbere ni ndagikwira. Ala ma address eto. Yes. Ni Biblia hau. How if the first instance. Yes. It is there. Yes. Very elaborate. And even the second part. Yes. Very very elaborate. Yes. Talking about prayers. Yes. And ningiona no kiria kiuga ona riria mukuhoya ri ugaga iyo ona ni hau it is in that. Yes. Hau tondu ngai ni oy mabataro manyu mothe no hau yes. Ono wamarutire kuhoya hau ukirathimo ameni ukigena hoini mwa arathimo aithero Kioi. Yes. Ndaigua ko ndamenya ucio ni Mark Kamande Kioi. Thiini wa kindu kiria gitagwo solo guitar. Yes. Ukigwa hu yari kiririo kaigua ucio niwe. Kamenya ni wocio. Niwe ucio. Rwimbo rwa mundu gwitwo Maina wa Miri, rwimbo rwitagwo Kari Ki. Wewe ni nini ulinifanya kwa mwili wewe bwana? Ndeaga ile gatrika mai. Wanda uritwo ni mami kajule nikida henjo. Kimurio wa benjo guo. Ni wa benja we. Ndori na ndo murwaru. Kuona yes akamwana sana kaire tukihageta kwa muthoni kama ndakendire ni kandegire mapenzi meligonga haijamkagonga ukiona ona mura kigo alikuwa yale meko taisi baigwe bro amerere aya kalikuwa atiana samalini kuna atiriri kuna matigari matigari mari okuo ndugecire ati all is lost marari na observation cia bata muno especially cia andu atwitaga middle class thina wa bururi uyu atiriri andu a maikaraga kuria gwaitwo mugumo maikara kuria gwitagwo Memburi maikara kuria twitaga Muguza ni wacho ni wa mona riu ni o me kuria kuretwo atia urorete na kwa Maiko
muhasibu imara andu meko wiguaga ati mundu aguraga kuota kana ka 50 by 100 kana 50 by 100 ni agura nditiguo na kakamuchie mukona mathina maingi muno ona mathina maingi thina munene wa bururi na ngakwire na nigetha menya ni mukona mathina maingi ri mundu uyu ri ena reke tumite igana kwa igana na ni kuota ni akanyumba njega ekira nginya ngereci agupa ngari yake ari pakagwo thiini ngari yake ringiraga nyumba kahinga gate akagucia gate na no wega riu ona undu uria urari ho ni wa gukunja kiria mekagira gukunja wanyita agaka mucii wa milioni 17 agacoka na hau thutha akarithagiria nguku don't shout, man. No, they have a problem. Maundu tangiona runda na maracipaya gutuika tharura cia runda andu nie gwakwa itumbĩ rĩakwa ciana ciakwa ikĩra itumbĩ cia kwendia macokai riu aria discussion iracikeire ri ni mĩtĩ ĩrĩa ũkoraga kũu mundu ucio ena muembe muembe urutaga mahũa Januari na ndarĩ arĩ iembe rĩa muembe ũcio tondũ ndoĩ gũtĩkĩra kĩa no muembe okire akĩhanda hau agĩkĩra apple handũ harĩkũ hau no angĩkwĩra nĩ arĩ arĩ apple ya mũtĩ ũcio ndarĩ arĩ at least 3 years down the line mundu ahandire kana a serious farmer agethete maita ta 10 ũrĩa mahandanĩire we ndarĩ arĩ kĩndũ tondũ wa rĩrĩ business ti hau asa iembe ndoĩ nĩ rĩhũragwo nyamũ ciĩtagwo ngandũĩ boroni ũcio wĩra ndangĩruta ndoĩ ũhoro wa boroni ndoĩ ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo atĩa fertilizer ici cia maĩ ndarĩ rũgano rũu we no kamwembe okire akĩhanda hau agĩcoka akĩhanda kahaci no anyita tũhaci taru tũciarĩte gũciara gake tigaciaru mahandaga nginya pomegranate ĩtagwo pomegranate kana ĩtagwo ikokomanga we no ndonete gwaku ũkĩgetha makĩria mababai mahandaga indo by the way itamagunaga mĩtĩ ĩyo by the way ũkora ena mũtĩ ũcio gwake no maembe mareka atĩa maragũrwo ena mĩtĩ ĩyo na nĩ ahandĩte wega mũno but they don't take care tondũ even they don't have the expertise ũigua mũndũ akwĩra atĩ niĩ ũyũ ũrutaga ũkĩro gĩgaitĩka gĩothe ũkamenya ehe atĩ rĩu mwembe ũcio wĩna mĩaka 3 hau ndarĩ arĩa kĩndũ hau waciarie kaembe gaka kamwe agĩkahũra nginya mbica na agĩcoka ena nginya njungwa na ngwĩraga ĩno nĩ njungwa rĩrĩ nĩ irimaũ na ĩno nĩ ndimũ ũkamũria thĩ nĩ irĩ ciaciara ona itirĩ ciaruta kĩro wahandĩte rĩ ndahandĩte hĩndĩ ya covid you have a problem koguo kuma hĩndĩ ya covid gwake rĩ ndimũ no kũgũrwo ciĩkaga atĩa igũragwo nena mĩtĩ hau ya mĩtimũ njungwa no iragũrwo ranyita no I tend to think what are you doing with those trees there ndomunye ũhande nyeki wega kana ũhande mĩtĩ ĩno ĩngĩ mĩbariti kana wĩkĩre ya kĩruru ũhande kĩratina na kĩu nĩ kĩega kĩa gũgetĩra neighbors ũtuĩke briwa twakĩrĩ tũrorete arahandire warute kuna niguo kimonyo anjĩrĩire maita atagwo kwa ndũinĩ anjĩrĩire nginya he mũndũ maruta nake wĩra wa wabici kĩu na kana ũragio mbũri nĩ cigana kanagio gũcianĩkĩo mũndũ gwĩtwo Kĩmonyo anjĩrĩire ona nĩ anjĩrĩire ningĩ aranjĩrĩire nĩ akũnde na arehe irĩ ngĩmũrona no ugĩte nĩ ũkwenda ũmwe ndĩnakĩo rĩu ndĩnakĩo kwanja kĩrarirũka kũrirũka akũima ndũkamake bata nĩ ngũrehere indo sawa ũrakĩhanda mũtĩ wake ndĩ naguo twakũrakoka eterere yagwa kũrehere reke mũgema rĩu nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya harĩ kwaria ũhoro wa mabiũ tondu that was the discussion no ahanda ikokomanga gwaku ndore warĩrĩa
rĩtire nginya rĩa ciara aca no kũringana na size yarĩo ũbataire gũkorwo ũrĩte maita ta matano no ĩgĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa mena ũhoro wa mĩtĩ rĩ na arĩmi o enyewe rĩ they take care nĩ moe atĩrĩrĩ rĩa kinya stage na rĩhũragwo kĩna ndawana rĩa kinya stage na rĩrĩendaga kĩna rĩrenda boria we no gũthiĩ worie atĩrĩ harĩa ha mũndũ ũrĩa wendagia mĩtĩ barabara-inĩ ũgĩthiĩ Mũrang'a wĩna mĩtĩ igana wĩna mĩtĩ ĩrĩkũ ya matunda hau ndĩna apple ndĩna mĩembe apple mango ĩkĩra apple mango 2 na njungwa 4 ndĩna tangerine ona wekĩra wĩna kĩrĩa wĩna mababaĩ mababaĩ ndĩnamo ndĩna ibabaĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ itune thĩinĩ ĩkĩra rĩu kĩra merĩ agathiĩ akahanda magatuĩka ma njamba amenya kana nĩ ma njamba kana nĩ make aiga rĩticiaraga acoka kaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩrĩraciarĩte reke ruta kĩrĩa tũmenyũrũriga gatunda gakĩgĩa harĩa mũthia gatunda ke harĩa mũico ibabaĩ rĩticiaraga nĩrĩa njamba agĩrĩ mĩrũ ĩkĩringĩrĩria agabimĩrũ ndĩciaraga yes mĩrũ ĩkĩagabimĩrũ rĩ no gwĩka atĩa ĩciaraga na ĩciaraga tũnyamũ tũikũrũkĩte o kũrĩa kenda gatunda ke harĩa ĩkani ke hau mũtumia aku akwĩraga atĩ Ngai tamaka nĩrĩa ciara rĩrĩ thiĩ ũteme ĩyo nĩ mĩrũ ũcoke okuo rĩngĩ ũthiĩ ũgũre mũtu mwerũ egũragwo na kĩbahati kũbahatica nĩ ũgũraga yothe ũkakora rĩ yatuĩka mĩrũ nĩ tũcamba na ndũramenya ũrĩ onayo kũu na mĩtĩ ĩngĩ ĩkũraga kũu ũkaigua mũndũ arakwĩra tree tomato na mĩeri akaiga nayo gũkorwo ĩciarĩte ũkaigua kwĩra handa mĩtĩ gũkũ ĩkoma ya matunda nĩ kũma ndiũĩ kana nĩ mũthũa ti mũthũa nĩ kũregwo tondũ we ndũrĩ na tachi ya kũrora mĩtĩ ĩrĩkũ mĩtĩ no wathiĩ gwake hĩndĩ ĩno gwĩkwerũ rĩ kana gwĩkwera nĩ arakuonia akwĩra rĩu haha nĩ ndĩraigire nyina ngwĩra rĩtiragetha kĩrĩa matunda nĩ handĩte rĩu tarĩu rĩrĩa by the way rĩrĩa nĩ kokomanga rĩrĩ narĩo na ndirarika nderuo rĩtagwo atĩa ĩno nĩ apple mango ĩno nayo nĩ mango ĩrĩa ya kambiti ĩno haha nĩ tangerine nĩyo ĩ haha ĩno nĩrĩa agũtarĩra matunda mĩthemba ta 10 ĩrĩa ĩ kũu thiĩ ũgacoka kuo mũrie kana hena rimũ arĩa akwĩraga atĩ ndarĩte o njungu ĩmwe ndaiguire ĩ ndũrũ rĩra mĩtĩ you're ready with the compound. I'm ready with the compound. It's a problem. Yes. It's a problem. Na andũ acio aigua ndakwĩra middle class eni na hĩndĩ aramĩringĩrĩria 50 by 100 inĩ yes no araringĩ ndarĩ mũtĩ ndahandĩte mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa ya kũgemia aca handĩte mĩtĩ yes ya macungwa nĩgetha aringithanie na imera ndũ hĩndĩ ciaraga yothe hĩndĩ ĩmwe aca ona korwo no mũcungwa ũcio ũgĩgĩciara njungwa cigana cia kũrĩa thikũ 30 na nĩ kamwe he mũndũ aigire nĩ scam yes aigire is a scam na acoka araiga ndũngĩaka nyũmba ya mirioni 20 ũcoke na hau thutha ũrĩithagia ngũkũ oh tell him to not to be jealous of he can do aigire waguo gwaka nyũmba ya mirioni 10 ici ingĩ 10 cia igũrũ rĩ ũgũre handũ hangĩ ũige ngũkũ na rĩu ndũrie o matigĩire kana matigĩire mũcere atigwatigara ũkĩrĩa ũrĩa matwaraga kũ ndĩramwĩra harĩa ndanyita nĩ ha mĩtĩ andũ hau rĩ hau nĩ nyonete andũ aingĩ they are culprit. Yes, uthiaga kwa mundu ugakuona mwembe munene muria na nita riu season maembe mekuo mekuo wake ti muciari wakwira waitire giro giothe tene gaciarite gagita kiro giothe gakware gaka ona ndiraigua ta ngũgũtema atĩ ndarĩte kamwembe kamwe na karĩ gathece yes andũ makinya mĩtĩ it's you who does not know how to take care rĩu wahanda ikoka maka hau ndũĩ procedure yarĩo ndũramenya rĩroragwo atĩa ũhandĩte nginya mũbera
na ndoyo na mubera ni uriku wagira we mundu wagira etagwa andu acia kiri amiti agikugutha kamubera kangi gakoragwo ge gakiria agagicagi kokenyo karia origin au ni kwa kuringire agikuringa kau ni gaciaraga no kai mutingiciria enyu magunyo no tigaro na itomoko igaro andi thanginya itomoko tomoko no rikure 50 by 100 wani thoga na nginya pram kitagwo pram gagitagwo drum thigiria cia kwa mathoni wani thanginya drum thi thengio very few people mizina guku guo rundari uri wakora miti ukoraga royo pam urakora miti teo kamutinda kare kasa kamata guo ukoraga na ni miti urataririo nginya na githungu kaigua gikwira atiriri undarutire South Africa uyu naguo ndungiwona guku ukuraga ngaku mena nginya bonsai ni bonsai ni rikuyo tumiti tu wiragwo kena miaka 40 kaigano mena tu guku haha kwina kiria na kiaga kia nguku niho uthingiriirie kiria mukorofia atwa hata mai maguku oigi ya mukorofia iru ya mukorofia iru. Oh, you have a problem and a serious one. Thank you. And we talk about it. Yes, aitaki hiyo mna wasi basi nituruwi ndigucia kwi mundu toirwe boru no ukorirwo timoge kuyu akondu ikoragwo Kenya no yeah, it's a very very popular song, very popular rwitagwo turo ni murito rwa mundu gwitwo Joseph Kariuki boru ni rwate ndugeci ati ni rwa riu asa no ruturite na guku gwicini macina na guku gwicinia maji yeah na nuracungire rwatuika club banger the club banger na rwatuika ati ni rwokira muno makiria na ni rwikiraga andu ngoro ona riguo na hinda tariri especially ungiko ni rakiri na mwana na raikaragira kigerio tondu aciari ingi ni akenu aciari ingi akenu ndu wa kigerio kia the results igaikorwo ati cie sawa mwana waku ni araringire maina tondu aciari ingi njaritie nao ri ciana ciao ni itoborete ni hitukite maina B+ andi ndiracemania na mundu kunjira mwana wake arari na C ni kwaria mataragia Mwana ndogana nao. Acha nangania kwa by the way arekire wega muno. Amefanya vizuri sana. Kama haya kwa mwana na mwana form 4. Hakuna ni. Ndakire na mwana form 4. Aranyitire ki. Ari na maina by the way mwana kiuga kwa kigendetie muno. Congratulations. Itaruo no mwanjirire atiriri umuthi. Ona Friday ndiye kenyua muno ndagwetha go tuko ngikwaga. Yes. Ndamure wanjethagira ki. Tigo gikunguira. Grade. Joni wakwa. Yarare na maina. Maina. Yes. They've really done well. Ono ko rigo kiria gimatangi kenyuirwo naki. Tondu aciari ne mararigwo niki ciana icio ciakaga. Miaka niki but the truth of the matter no ndwetagira miracle no koragwo ndwetagira miracle ona harĩa mũndũ kanjambere ngore etagwo Karano ũrĩa tũikaraga nake kũrĩa gwitũ thĩinĩ nake handũ ira aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ aciari aingĩ nĩ marakũngũĩra maina na B+ cia ciana ciao na we nĩ ũtũire we mwana waku anyitaga D+ kana C minor agacoka nĩ akũrehera A-. Muikarie the muterete wega umuria atia mbere ya atwikite ati ni acagura kothi iria kana kiria angitũgũthii guthomera kuria university atiriri
muthuri riu mwena kana nuri muria andu matariega mwana wakwa ikorwo arari na ndiri aturite arenjagira hau arenjagira hau ri si maina na netirwo netwo kuria UN ri ena A maina ri agathomere udagitari ukugiria ndiki wenda rora mugagira kigerio ana utega ko miujiza ono agathi gwikira kuria Adira ukibugaria kuria. Adira etagwa Curio Science. Nethie miujiza akanyita goicio ranyitaga hindi ya muico ahituke ukikemugiria ni kuria ndangeke carpenter ni mwaria nake omoria PE ri we ni araigua PE uguo ngiradio ni wega mateire na tondu tariu ni gwitwo ri na meko placement ri etagwo COOPS gitiwe mekaga placement meko placement etirwo ndagitari ri kana etirwo engineering ri ugucoka mwire atia athie kuwathia cenjie eke kindu kingiri aramenya atuire anyitaga veterinary no kone veterinary otie kitu ta kiu akuna kitu kama hiyo iyo mwena kana no kujia mukiaria ni muranywa ngite tasika white ndo tasika white murakudangite muri eki no ya average yake ugaterere gutire miujiza uretagirira we gutire miujiza no ikaro kimenyaga atiriri ni kuria na tene ni tuonaga ona tari wongerera nginya mahenya indiri ukionaga mundu kuria thutha by then no yo ri hota agoka no riu no koragwo nake kamenya atiriri ucio koragwo ri champion kiria areka ni aramahe ni go pace ni geta ondu go set the pace ona mwana wangu angikorwo hau ni hwali mwana wangu na ngora ni wakora butaru hindi atia we urauga yes withira kokora nyitaga deep sea do icio na ino kia minus ndemuria ararutire ko maitu mugaikara tu candidly mukaria wega ukemuria atia tari ukamwira atiriri maitu ndi mundu mukenu na you have made us very proud as a family and we celebrate you na tondu riu kumagia hau kinya riu ringiri ni guthie kuria university neguo nigetha ugithie riu akimenje kiria urenda waguo kwamba kumuria atiriri uracagurite gwika ki agikwire atia andu ni akionete na kwa acagurite ki actual engineering actual science acagurite yo acagurite yo tondu wamenya mugicagura mwikura form 4 ri tiguo mucaguraga doctor tiguo icio riu icio ni acagurite icio ukimuria riu wacagurite kothi iriku aikwire riu ni ndagicagurite iyo ya science ya ngaki neguo ukimuria riu maitu ri riu kwenda atwariririe wega tondu haha riu no ha set muturire waku ri tondu kurari mathomo neguo riu haha ni guset muturire waku gia muturire waku neguo ngwenda unjire tiriri no uraigua piu no kothi no kwenda guthie na mbere gwika akiri wacagurite muraria kininge maica akiri make niki muraririria hau we wiraku no akuria school fees kugu kiria reka kugu riu ni ucio ni wake riu play her part I play my part yes but I need to sit her down umwire atia ndemurie tondu ni njui all along kuma riria wana ona riria ndakwirire ni improve it muno ukimutware kuria Wambugu farm yes agathome horo wa urimi ti horo wa urimi kana kuria kire metagwo Wambugu ipo kana metagwo atia Wambugu ipo agithome gukihanda matunda macio arikie kamwe kendagio ngiri ano agithondeke mbia ano agikia Curio Science tondu ona kuria video ni kuria no maikukagira iguru ugikomna keno raigo kire kigeranio kia muico no hinguke kia muico eni wera wambiriire na kuga haha ni urame we ugikungwira mwana waku ni uramenyaga tundu ukirenda uti mujiza niguo gutire mujiza yuma atiriri aigoro mwana waku anyitaga iri ni uramenya akanyita yes gitiguo aigoro mwana waku anyitaga ndiri ni uramenya akanyita ki akanyita ndi na guthie na gukungwira gitiguo no gugatagatĩ-inĩ ri ni kuri ciana ihingukaga miakena ni undu wa kuhauka atiriri tareke ngure tariu no wikirithagia guku no ahurwo rithathi aturiwaga tondu wikire ukoragwo hingĩrĩirie thĩinĩ waku ni kindu kiagaga gia gwika thĩ gugitiriga gia gugitiriga uthie nja gukira mathaa ici koragwo guku na karijini ici koragwo haha next andu moragia ati na huyo ni nani kana wakameme utuhuragire thimu wike bandi road niki kiuma kuu ni urathie
Yes. Same. Eka tuge atiriri. Woni wakwa. Point yakwa yuma atiriri. We muciari ukire urareheirwo ri ni mwana waku ri. Yes. Kiu kiamukire no kiamukire na gikeno. Na wonie mwana waku atiriri. Yes. It is not the end of life. Yes. Ni kuri mana nyita A. No anyita. Yes. Makandikwo nera mana nyita D. Very true. Ni kuri mana nyita A. Yes. Makandikwo nera manyitire D. Manyitire D. Ni kuri mana nyita A. Muturire wao kaga kwagira aria mana nyita B D maica mao magekatia makagira na magaikara wega tondu thino ni ya Ngai. Nanyita. Yes. Ni ya Ngai na ni ri mwene no. Otire mundu we rucio. Kire ungika ri ni ukirora mwana waku ni ukimurora. Okena kire akinyita. Tariu okoro mwana waku ri anyita between anyita C na D cio ucio mutware ndikani otire mugitinda mukigiana nake hau ati athie university agage kianga ni athie akiruta gutuma ndikani uhoro wiki atia oke na guku akore mundu sawa eruta kothi cia kuruga umuiguage meri-ini ona hena kothi muno tha ici reko cia caregivers. Yes. Rĩrĩa ũraigua atĩ andũ nĩ marathiĩ kũrĩa nja wa bũrũri ingĩ yes. Hena kothi iretwo nursing assistant tiguo na caregivers na kothi ici tiraitĩki ihinda iraya no caregiving no ĩno na gũthambia andũ aya akũrũ asa to gũthambia andũ aya akũrũ. It is part of nĩ kaũndũ kanini rĩu kau ka caregiving nĩ kumagia rĩrĩ mũndũ wĩna tariu kũngĩkorwo kwĩna mũndũ tariu kwĩna mũciari mũrwaru we mũciĩ kana wĩna mwana hihi wĩna condition rĩngĩ mũciĩ ũraigua nĩ arenda gwĩkithio exercise nĩ arenda mũndũ wa kũmũheaga ndawa on time nĩ ho ngwenda gũkũria caregiving nĩ ratara kwa mwana kĩrĩa kũmũhe mũndũ ũcio ndawa. Yes. Kũmũkĩria kũmũthambia make sure nĩ arĩa diet ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. We no urute wĩra ũcio mĩaka yakwa rĩu nĩ kothi ũragamba no but let me tell you ũrĩrĩa ũraigua andũ makiuga gũkũ nĩ kũrathio nja wa bũrũri gwethoma wĩra rĩ that is kothi ĩmwe ĩrĩa ũraigua atĩ ũkorwo wĩkĩte na rĩrĩ na ũgĩthomithio kothi ĩyo okorwo nĩ ũgagwo ũkorwo temperament ya mwana waku tondu cucu ucio nĩ marumaga andũ no we nĩ ũramĩbĩci na cucu. No, but let me tell you, ũrĩrĩa ũraigua andũ makiuga gũkũ nĩ kũrathio nja wa bũrũri gwethoma wĩra rĩ that is kothi ĩmwe ĩrĩa ũraigua atĩ ũkorwo wĩkĩte na rĩrĩ na ũgĩthomithio kothi ĩyo okorwo nĩ ũgagwo ũkorwo temperament ya mwana waku tondu cucu ucio nĩ marumaga andũ no we nĩ ũramĩbĩci na cucu andũ akũrũ gũthambia andũ akũrũ athũngũ ona mũthuri nĩ aramenya. Nursing assistant na caregiving let me tell you it is so broad na nĩ ũiguaga nĩ atiriri I know. Yes. No ndĩrenda wĩra mũciari atiriri nĩ wega arore mũriũ kana mwarĩ ũrĩa arenda eke kothi ĩrĩkũ tondu kothi ĩyo nĩ enda andũ mena a lot of humility gũkirĩrĩria mũno. Yes. Nĩ wĩtaga cucu ũcio makareka gũkĩra you see na tondu and nursing rĩ nĩ ũrĩa ũiguaga atĩ nake ndagĩtarĩ rĩ mostly ikoragwo ĩrĩ a calling nĩ passion na calling. Koguo caregiving no nginya ũkorwo na calling kau na calling wĩna ga calling kau na ga passion kĩrĩa mũciari arore mwarĩ na kana mũriũ arore kana na calling akore kana na calling ya ũhoro ũcio wa gũtĩkĩra care mũndũ ũngĩkorwo arĩ in pain mũndũ mũkũrũ mũndũ ũtara respond na ũrĩa ũramwĩra mũndũ ũtaragũthikĩrĩria na mũndũ ũngĩgwĩta niga twanginya thiĩ rũraya na kũrĩa gwitũ kũrĩa top care tũraheana kothi ĩyo na angĩkorwo especially mũndũ ũranyitire D+ mũndũ ũngĩkorwo na D+ o hau rauga atĩ mũciari ndũgakũmithie mwana wakwa tondũ arahire D+ nĩguo because kwĩna courses nyingĩ mũno especially ya nursing assistant na caregiving icio nĩ they are doing very well. True. Na nĩ wega across temperament nĩ wega ũrore mwana waku ndagathiĩ kuoherwo rũraya agũthũkĩire cucu mũkũrũ akahinya na ĩnu andũ anyu wakanayaga kũrĩa agwĩ atĩ gĩkaga nĩ mũrũguo ndona wakanayo ũrakũhũrĩra
Niga ni moro gwo ndona ukamuria wa muona ku ndona honga ngari ya mwaki ya thima mwaki na cia thigari cioka na ambulance kamuria wona ki ndi ndamuona hetwo bengo ciena thutha tiene kiega ndikoro ndamuria ndi na thira guthukira amura igire kumwitaniga aya sawa basi.